Hebu sikia kitu hivyo kidogo DJ. Hebu iba bila nini? Hebu iba kidogo. Haya, maana kesho ni mwanaume na bibi. Hilo ni moto kwa nani mmoja. Hebu iba kidogo. Ipo tu. I am a testimony. I'm here to testify. I'm here doing in my life. Oh, nimeona wako fadhili zako Baba, niko hapa kushuhudia. No te kumuona. No isiendelee. Hatukiwa ni muhando. No isi mundu pio. Mundu ile miaka kero wana utu. Akimejaribu tukapigie makofi jamani. Anakuwa kuna mwanduki kama hivi kale. Ni makete. Adeni takatia pia wewe. Foundation is a kama wetu angelia mwanoyo. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Situpigie makofi mazuri jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapele nikadho nyingi niwe MC Mufia ndio hapo ndio mwekeo wewe wapele nizo kale kai tokado muno atabuzo kale kadho orona nyingi ndio hapo itikira kwa kutera kai kwa kaleta goshiko ni kuona ni mwenda kuitera kiheo hiki itagekikanire ndiri mono maige kwaria no angikoro ngai natuma aini mamenyeke Buhoya kaini tukaga atuma kamenyeke na ngie kuna ngira ukira kulia aini ya demana ndi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikaje kuwela kaya kula thime no theme muno no gathi ke mafuri manata uthio kaine ku no tonge muno gatonge kinyasira yaku. May God bless you so much. Amen. Leo ni ndio Paulo ndio kwa kufia. Yes. No wa support na kitu kinini. Angepewa vile maono na ikita 50 muno Asante malako umemana. Umemana na kwa mbona hakuja tugeje Atutije ukio huyo tukaza kaiweka. Todo level leruge. Ni hata kwesu shilingi 3 muhorere hiyo hiyo. Na itoa kanaka sondana na kukuge wani. Kuheana. Ndio bora vile kuno. Ona hivi ando social media ndio ndio tunamenya kile kitu hapa. Kono ni hapo kina maraka udhinge. Uoga ya Mola amina. May God bless you so much. Amen. Baba kuonelea hanini. Thank you. Tobe tuikale inde. Lakini aka kwa ibadi yogo na kanuni. Na ile na kanuni. Amen. Morega. Bwana ni mosho. Kama yake. Bwana ni mosho. Amen. Tamo joroge James. Ndi ngane mohoku. Ni tero kwa hizo etore agayo yao. Munene waita. Nekira tutingi moto. Hizo etore hapani. Rodo agayo. Munene waita. Nataka tuanze kusomangio uka Pastor Frank. Kwa ile wale kwa ile Losokia pia Mungu kwa sababu mfea usiona na siku ya kwa ile. Haya ndani tutotoa nini. Na mkiona Pastor Frank yeye ndio akalipoka hiyo ya. God is good and all the time. God is good. Congratulations kwa wapi? Shiko kuja hivi. Sikore kaite kega. Na mushirika wetu. Kebele ndimo na roho todo kutoka pesa. Ndio. Nikarithi twende muno na nikatokea ndia. Siko tumekuja tukasema tuchukue mkutano mingi. Maana kama wewe ngogora hali ya Bruce Mark
na twina mucemanio ucio wa our mission ni wa all nation na guo no twetereirwo tondu kwina pastoral play koguo Ngai akurathime muno na gwike wega na turakuhoera all the best sawa sawa na wĩine pi na ũgatuĩka kĩndũ kĩnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amen. So tũtagwo Pastor Frank koragwo kũrĩa JCM na Ngai amũrathime mũno asante sana Jitira ndio ndio onake geithaniria okera mũtungatĩri Leonard Maina ona cukũngĩ okera haha na Anita okera haha okera haha karibu sana Borei ile friend Maina wa UTC Rohirwega Mwakani kumio Jitagwo Reverend Maina wa UTC kujagĩria harĩa Nairobi na kujagĩria nĩ mũhonoku na ndoka nĩ tondũ wa cukũ tondũ nĩ anjĩtĩte na ndikĩrĩ na ũũru ngoro yakwa nĩ njega ona nĩ ngwĩciria ndaima haha okay thank you asante sana ndoka nĩgetha tũsupport kana gaka tondũ nĩ kana nyendete mũno na nĩ karĩ kĩheo kĩega na nĩ kana karĩ gĩtĩo ngakena mũno nĩ kuona kana kanini gakĩina nĩ kangenagia mena kairĩtu kangĩ getagwo Liz na nĩ matũmire kinya kana gakwa kĩerirĩria kũina toka egũkũnja nginya ndĩramakire mũno nyinũkĩte gakanjĩra kena rwĩmbo kanyirĩra rwĩmbo kahũrĩra igũrĩ wega nĩwakena mũno na rwĩmbo rwĩ riko ndĩramakire mũno nyinũkĩte ndirĩ ndaigua narĩtie ũhoro wa wĩini ndaiguire ainĩte rwĩmbo rũgima na rũkarĩka ndĩramaka mũno gaitũrĩ mwega na nĩgwĩcia mĩciĩ nĩgũikũrĩa rĩu ndĩrĩa nĩngũka gũkũ manjĩra manjĩra atĩrĩrĩ no nginya moke igongona rĩa cukũ twakiuga tũgĩũke na mũbĩra ona nĩ ndauma haha twathiĩ mũcemanio kũrĩa JCM ona nĩ nokuo ndĩrathiĩ na Ngai akĩrĩ o mwega na mheshimiwa Maathai anjĩra nĩ gũkinya arakinya ona ngĩathiĩte mũcemanio koguo amen ũmũthĩ geithia tu ikwenda sawa sawa Ngai amũrathime reke njoe mbia cia andũ aya tondũ nĩmekwaga nĩ gũka na ngane nĩ marabanga mũcemanio mũnene mũno wa Bishop Ben na Bishop Ben nĩ aroka ũguo kũgĩa andũ mũcemanio-inĩ no aremwo nĩ gũka githĩ tiguo ndoya mbia ciao nĩ gũkena mũno Njoroge James nĩ mũreire wega asante sana ũcio nake the man of God Pastor Frank ona mũndũ ũrĩa nake ũcokete gũkũrĩa mũndũ wĩna ngoro ĩngĩ tara moreka kairĩtu gaitũ ciringi 5,000 mũreire wega nake nĩ Anita ĩraruta Chelsea mpige rĩciora nake Anita Alex ciringi 2,000 mũgũrĩre igũrĩ wega ũrĩa kairĩtu karĩa kangĩ na nĩkandĩmicĩki nĩkageranaga kuongerera wega Chikoka diarete kidogo sasa diarete kwa wasia kile tubaka mwita mwetu alemwe na siku yako shilingi 2,200 aongezee aongezee kitu si ndio naka ni nane naka kinyerie tu nikakalana no kalika na ogoi kwa kukange hivyo atenendo tetalamu Monica karibu beta jirani wati nipatie kama moja pale na Monica umeona haha wewe ni ahe shilingi 1,000 kuja kutekeleza Monica naona kitu wangu sababu leo ndio akarotika unyaki hema tano kama hiyo ni 758 Mami ni haya
mwathani. Okay. Okay, he mundu wa ndu na mbia haha na njira ndeko hota guka netagwo Pastor Kiongo nĩ ajikirie 500 na aiga nĩ mũnogu mũno aiga ndĩkĩmũrutĩre na tangathe koguo nĩ aruta na Ngai mũrathime na gwĩke wega na nĩ gũtangatha no nĩ gwenda kuuga ũndũ mũbĩa rũĩ nĩ tũraka kĩgongona kũrĩa bypass ya Rwai twĩna kanitha mũnene mũno tũraka haha bypass nĩ ngũmwĩhoya tondũ nawe nĩ ũranegena mũno nĩ mwanegena mũno hau warwĩru warugoka warwĩru nĩ tũraka kanitha haha bypass na tũtirĩ na harambĩ mũndũ ũgĩtwo mũbĩa nĩ rangi tũrahoya